Geithania iyoguo muriega wa mbere njuge governor ni thengio ni guka guku ni he undu ngwenda kuga ni muraririkana twathurwo uguo mucemanio twokire na wa mucomba na tugiuka na MCA wanyu tuhare ni muraririkana tukiugereria mundu wagurite ngari na mbia cianyu ni muraririkana tukiugereria ungi wagurite buroti Nairobi na mbia cianyu ni muraririkana tukirikia kuma ha tugitwo tugitwo Ahugui nie na wanyu tuharia kwa maiko turerirwo twi ciana tuihe na nitukumenya tutioi no riu githe tutiakemenya ni tui ithe mutire na license muhuko governor reke ngwire thabari ino haha ni thabari ya njirio mwaka muthiru na riu tondu ni wamikinyia haha riu haria tuthiete ti haha tuonete mbere muthuri uyu ona wona atari nyama na nie ngwiziria twi thabari-ini imwe wona tuikarite o ti kwenda ni wira uria tukorwo tugika atia nie ndiraiguire gukirwo ati mundu ndararuta wira ndiramba kurigwo ika wira ukohia na atia ko wira ndurarutwo muthuri uyu turari nake ngewa andu angewa akia bururu darasa yanyu akianwo ni njake ni muragera hokaji thaisi turaria nawe muthuri uyu uira wama thibitari ya Kiambu akorwo ndigakorwo yakitwo by September mamutikana thure ringi ni turikitie thibitari dispensary ya Kiambu ni turikitie ginya procurement twi hamwe o muthuri uyu aroka ngewa aratuhe thoko ya milioni 50 twi hamwe muthuri uyu aroka ngewa araiga thibitari ya ngewa rairwa tanja areka renovation ya milioni 4 uriku muthuri uyu aroka ngewa araiga gutire stage na mwi highway aramuhe stage ya milioni 3 no haha muthuri uriku muthuri uyu araima hau aranjira thie bunge uthondeke watho wongerere mbia nigetha aggregation center yanyu haria wa ruhiu umehe ciringi milioni 250 nigetha national nayo rehe mana nigetha twakirwo aggregation ni turikitie twetereire kurunji muthuri ndahurirwo ruhi turauma hau itura ritagwo mitahato ndimwire ni amaimite mitahato ni ndi wa mitahato ndi umwe itura ria mitahato ritirari mai daisi mai mitahato ugithie pin closes yo kiambatirira au kahatoreki-ini guthie shopping center kwina mai twi hamwe uma hau o muthuri o uyu turaima hau aranjira ihi kangetha riu uria kuhiana no nginya wake na thari ciaku tondu irathiria turari nacio ni thiru turaka na thari ya ECD ya nyaga ni kurikia turarikia ECD ya ngewa iranjirie ira renovation ya ECD ya kuria ngenia ni iranjirie ndina ECD cigana ithatu muthuri uria rutete wira riu ngicoka kuigua tu Wamatangi akirwo ti ndararuta wira nie ndirarigwo uria andu marauga tondu kwaria ma ICO ward imwe ina milioni ingi nengi milioni 400 ona ni kuri kwa iguikana uguo ngewa ni murega kuona governor mwamuonire ri aria tuthurite 10 gutiri uri wakinya kuu koguo asante sana governor basare ithatu nie ndire ndaigua kuheanitwo u niwe wa mbere magavana igana ana ngitiri hanjuge u nie wa mucomba twamenyanire tugika campaign nakorwo he thabari twatembeire na wa mucomba ni thabari ya giti giakwa na ndimwira ni thengio no njuge bare ria guku Kiambu na niguo araugire haria kiririmbi na ndirekire wega ni kuga uguo gutire hindi kungetuika ati Kiambu twarikia githurano uyu akanjia kurumia uyu ungi akanjia kurumia inye ni muraigua bara Murang'a magavana mathuretwo igana Murang'a eri githe tiguo ihinda ria tamu ya miaka igana 10 githe tiguo Kiambu twina magavana igana he undu mekite gutire hindi tungianjagia campaign twarikia campaign akon niguo murenda twike muge niguo murenda twike no bara ni thire Kiambu nigetha tuthie na mbere ati watuika ati we ni wathurwo MP ukanjia gwithima icoka na governor na ngenjia gwithima icoka it is impossible MCA na ngenjia gwithima icoka ni tukire twambe tumurutire wira inyu ni nyumu twandikite githe tiguo koguo thaici ni ihinda ria we itatu tamakomithie sema washindwe hao asante sana atore mheshimiwa kangetha makofi ni mundu wa bata wa ciugo cia bata ciugo ngima ndirenda gwita mwario wa mwisho peke yake
lakini ni vizuri kwanza tusikizane hapa, kwa sababu hao waheshimiwa wenye wameongea ni akumago kwa gwito githunguri neguo ni kondo mwaigwa gwataro gutari kindu gikitwo. Governor nyambe gucokerie ngatho muno tondu hindira wari Senate wathire ugiturerera tandu a Mount Kenya ngima ukiaria horo wa one man one vote one shilling neguo. Na governor ugithie kuo twagagirwo bilioni 6 Kiambu kuma kwa national no tha iria watuire kuma kwa governor twatigire tukiheo bilioni 13 na ndigwire muthenya no mwohitukite guku barabara wikareire ngari iguru ukigana uria uhotete kurehe mbeca nyingi Kiambu no ru mbeca iria watigire wacaria mbeca iria watigire waiga ikombe mundu umwe aretu ati riu tha ici niwe munene muno gutare kaundu na kamwe twana twaigua akiariaga gutetera kaunti itu kana gutetera Mount Kenya itu akanjia kwaica ngari iguru agitwira uria areaga mbeca nyingi guku gwitu Kiambu. Turenda kumwira muthenya wa muthi tugucokeria muthenya barigici tondu raririe muthenya barigici mbeca iria cirehagwo Kiambu gutire handu koragwo gitarirwo ithabu mbeca icio ne mbeca cikoragwo rio nginya ciuke na no twende tuone undu uria mweru gwika gutuongera ithabu riria governor Wamatangi atigire Senate uguo niguo tungienda kuigua gika twira kana tiga gutwira horo wa gutuongerera thiguku iria tutare na bata wacio kana ni kuri kundu kingi turi twaigwo gika kuria bunge ya Senate. Koguo kuma mothe turakwira ukome kabisa na ucerage guku matura-ini tondu ni worire Nairobi nikio tangiona thoko eno nikio tangiona thukuru nikio tangiona thibitari iria cirakwo tutikenda ukuona ringi tutikenda ukugereria guku githunguri turenda ukage ukanyitanira na ithwe tugiaka umothe gwako iguru gukorwo guku tukihingura nyamu eno miru eno neguo guku muthenya wa muthi na cokia turaga kuria thibikiriria no kuhakaga cwirira ngina kiria twakwira tigana na ithwe Kiambu turenda kuruta wira na governor Wamatangi. Hiyo ndio information ambayo tunataka kukutumia. Turaugire muguo botuko uricokagio no tuko waria muthenya turikwaragiria muthenya waria tuko turiaragio tuko kuma mothe tigana na Kiambu ithwe turenda Kiambu ithi na mbere tutire na maundu maingi muthi na turi andu mendete thayu maundu maigwa mataro magithunguri nimo marahanika Kiambu yothe ngima maigwa horo wa thibitari governor thibitari iria kite ndatarire na ciara cia maguru na cia moko cigithira thibitari nginya iria ciatigitwo hindi ya governor wa mbere wetagwo Kabogo ciothe gutire thibitari ona imwe atararikiriria tha ici kuma thogoto kuma bibilioni kuma kondorari ciothe ci level 4 hospital ni araciaka thibitari gwito Juja turaturete tutari na thibitari arokire aratwe milioni 260 turanjiriria gwaka thibitari itu ya itanda makiria 200 na areka uguo kuria githunguri koguo turenda kuga atiri muthenya wa muthi rekei mundu ndakana korwo gwiciria niwe muge pio ati agutura henanagia Kiambu are tongoririe haro ya mbere ari MCA akihura mundu gwetwo governor Kabogo neguo juzi arahura murata we gwetwo Kabogo Waitito aramainukithia na kuria riu hande tugite niekatia niakunyetare na turanyitana icio haro aranjiriria menya gutire handu gufaulu andu aguko komothai andu agithunguri ni marona wira uria urarutwo na Kiambu ngima ni rona wira uria uraru matige gwetu ati maguthie Nairobi magathogothaga mahari akametha-ini magacira maguka gutwenderia guoya ithwe guku twengangari na tuko nyuma ya uyu governor ni sawa sawa watu wa Mungu ni mugutunyitirira na mahoya matwa kugereria tukamaugira mbu mothe tukumarekera tondu mothe muthenya mwega wa tukire gikeno no ndo tungiamaugira mbu sawa sawa. Ndenda gweta mheshimiwa wetu this power kuja hapa dakika 2 aweze kutusalimia sasa.